Ere njira ya kuhingia watho urimi wa kimerera kaunti-ini ya Murang'a uria wetũkirio mwaka-ini wa 2023 kaunti ya Murang'a ire mĩhang'o-ini ya guthomithia aikari uria mangĩharĩria irio cia kimerera inyitanĩire na ikuru itarĩ gĩa thirikari kia Diabetes Awareness Trust kana DATS. Mũrũgamĩrĩri wa ikundi kia DATS akiuga kaunti ya Murang'a nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na ũguo no nginya aikari macenjie mĩrĩre yao. Turatagete muno andu aria mara manage NCDs na ni aingĩ na also aciari aria mena ciana cinyihiire miaka 5 ni tondu ni turenda mamenye kuria wega kuma ciana cirie nini. Minister uria urugamĩrĩire utambia wa mahenya kaunti-ini no Kĩrengei wa Kamau akiuga mũbango ũyũ ũgũtabanio mena ya Kangema na Keno mbere ya gũtambio ituri-inĩ ciothe cia kaunti ĩno. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kũnyihia na gĩkĩro kĩnene namba ya arwaru na oho kũgacĩrithia ũtonga wa kaunti ĩno. No tugerie kunyihia andu aria marathie mathibitarĩ ni undu wa gukorwo hena irio iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩa na andu aria twĩnao irio iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo cia nutrition mĩthemba na mĩthemba nicio turenda rĩu nigetha tũkũrie nigetha cikorwo cigũtũteithĩrĩria kweheria mĩrimũ ĩyo miturire-inĩ itu. Minister wa kigena kaunti-ini ya Murang'a Kĩaria Mwaũra akiuga rũhonge rwa ũrigiti rũhũthagĩra ciringi bilioni 3 o mwaka magĩtanya mũbango ũyũ wakinyanĩra bajeti ĩno nĩ gũcoka thĩ. Nĩ tũreciria nĩ gũtũma nginya bajeti ĩrĩa tũhũthagĩra na maũndũ ma thibitarĩ nĩ tũkũhota kũmĩ-control na ĩthiĩ thĩ kidogo tondũ andũ aitũ matirĩ koraga magĩthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Arĩmi kaunti-ini ya Murang'a nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ makiuga nĩ ũcenjetie mĩtũrĩre yao na njĩra njega na kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ. Customers nĩ mamenyete ũhoro wa kũrĩa irio iria itarĩ gĩko kana iria cia organic magathondeka mĩĩrĩ yao tugacoka ithuĩ tugathondeka mbeca tondũ nĩ atĩ nĩ ndathiaga bengi gũkomba mbeca nĩ ũndũ wa ciringi 2,000 ũmũthĩ mbeca icio ciumaga mũgũnda na customer nĩ mokaga ndĩ supply-aga mĩkawa-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Alfred Kĩnuthia Maina.